Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. The hospital must go back to Kenyatta University so that the original idea of having a hospital managed, controlled by the university can be realized. Ngarari gũtumũka igũrũ rĩa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa University ya Kenyatta. Athikabu a kanitha wa Gatoreki kũgomana Roma kũruta mawoni igũrũ rĩa maũndũ ngũrani nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia wĩtĩkia. Watho mwerũ wa gũte gĩko kwanjia kũrutithio wĩra mwaka twerekeire ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ũrũrũ wa gĩko matũũra-inĩ. Investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm. Na gĩthagathaga gũthegea cukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi Kakamega rĩrĩa arutwo 106 magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũtaramenyeka. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ mũthenya ũyũ wa kana wa mweri wa 10 nĩ ũtambarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũgakũria wetĩkĩre gũikarania na ithuĩ kumagia ihinda-inĩ rĩrĩ o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtiriha mohoro maitũ. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ tũkwambĩrĩria na riboti ya kĩeha. Andũ 3 nĩ makuĩte na angĩ 8 marahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ mataramenyekana itũũra-inĩ rĩa Sondu mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kericho na Kisumu. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, commissioner wa gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri Flora Mworoa augĩte ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio umanĩte na ũici wa mahiũ ũrĩa wahakanire kana wahanĩkire ũtukũ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ rĩrĩa mũndũ ũmwe oragirwo. Aikari morĩtie President William Ruto athane gũtabania mĩngũrĩria ya gwethana na arĩa magithĩtie mũingĩ toro na gũcũngĩrĩria hahũ. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Nĩ famĩlĩ na arata mokĩte gũcakaya gĩkuũ kĩa David Oliech wa ũkũrũ wa mĩaka 70, ũmwe wa andũ 3 arĩa moragirwo nĩ andũ mataramenyeka mũthenya wa kerĩ ũtukũ kiumia gĩkĩ. Aikari makiuga andũ acio maratabanirie gĩko kĩu kĩa magigi itũũra-inĩ rĩa Sondu na Kadiang'a. Hatujui iko hii inakuwa namna gani. Serikali mnisaidie, tusaidie. Tuone tukue namna gani hapa Sondu. Sio ya mpaka. Hii watoto mmefanya makosa gani? Nafanya nini mbaya? Mtoto naua kwa nini? He was attacked in the house at night by some unknown people. They came and broke into the house and started cutting him. He was cut to death. Andũ ana me thibitarĩ itiganĩte kaunti ya Kisumu mena nguraro itiganĩte cia kũrathwo na mĩguĩ na angĩ gũtemangwo na hiũ. Ray Obat, mũrutwo wa form 3, nĩ ũmwe wa arĩa maramũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nyabondo thutha wa kũrathwo na mũguĩ mũgongo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Nilikuwa nimetoka shule, sasa nikafika home nikabadilisha manguo. Sasa nilienda kununua breakfast huko Sondu. Sasa venye nilikuwa nakaa back home hivi kugeuka hivi nikashtukia tu mshale nyuma yangu hivyo tu. Yeah. So sijui nini mbaya. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na mũrunawe wa Kericho Eric Mutai nĩ makomithĩtie gĩko kĩu makiuga arĩa othe mekũnyitwo nĩ mekwĩrwo ikinya rĩrũmu rĩa watho no mũingĩ ũragwĩtanio ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ na kũgonderera kwa maobitha borithi. Na hapa hospitali Nyabondo hapa na kisaona watu ile mekatakata mingi sana. Naona bile iko maneno hiyo si mzuri kwa watu. Watu nakuwa ukua na upendo na dada yako na ndugu yako na rafiki yako. Thukuru 7 nĩ ihingĩtwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Tũtware kaunti-inĩ ya Kakamega gũkũ nakuo wagagu na mũtuthũko wa mũrimũ ũtarĩ ũramenyeka thukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega no ũthiĩte na mbere ũrĩa nginya rĩu ũhutĩtie arutwo 106 na gũcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo kuma cukuru-inĩ ũcio kũinũka. No na kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ugĩte ndĩhingĩtwo no nĩ ũretĩkĩria aciari arĩa marĩ na gĩthagathago igũrũ rĩa ciana ciao mainũke nao. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte ũthuthuria wa mũrimũ ũcio no ũrathiĩ na mbere na agetĩkĩria aciari arĩa marenda kũinũkia ciana ciao meke ũguo. Muthenya wa kerĩ thutha wa ũhoro wa mũtuthũko wa mũrimũ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi kaunti-inĩ ya Kakamega, arutwo amwe marokete kũinũka na aciari ao. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya thukuru ĩno augĩte marekete aciari makue ciana kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩratumũkire na kũrehe ngũĩ, makĩgeria kwĩra aciari matigane na ciana cikare thukuru. Some parents became unruly, were inciting the students, they started screaming, and the students at one point started hurling stones at the police. They have injured quite a few police officers. Some of them actually, some students were actually also injured in the presence of their colleagues hurling stones at the police officers. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ mekĩrĩte mũkondi atĩ ũthuthuria wa mũrimũ ũyũ ũrĩa nginyagia rĩu ũhutĩtie arutwo 106 no ũrathiĩ na mbere na kuga aciari arĩa marenda kuoya ciana marekwo meke guo. My sister CS has been able to send a team, so we are waiting for the outcome of the investigations that are being done. Tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. So several samples have been brought to Nairobi to Kemri, and investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte arutwo 1086 harĩ 1662 nĩo mainũkĩte, no ũkahinyĩrĩria atĩ thukuru ũyũ ti mũhinge kuona arutwo amwe marĩ o thukuru nginyagia rĩu. Slightly over 500 students are still in school. Most of the students who do not actually want to go home are fourth form. And did not see out in another 3 months the national examinations will be starting. Maybe in another day or two, we might see more parents insisting that their children who might have gone home during the panic yesterday or this morning, returning to school to prepare for the exams. Amwe ya arutwo arĩa mainũkĩte maragiritanio na mahĩtia ma gũthũkangia indo thogothogo-inĩ ya mũthenya wa Jumaine, hathara ĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno yugĩte nĩ mekũheana riboti nginyanĩru marĩkia kũrora. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mwĩroreri ndũrĩteaga gĩko harĩa ũmenyerete thutha wa watho mwerũ wa gũte gĩko kĩa mĩthemba yothe kwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Oho gĩko kĩrĩteagwo kana gũkuo kĩrĩ hamwe kuona mwene gĩko no nginya arĩthuranagia wa mũira gĩko kĩu gĩcokete gũteo. Kwaga gũthurania gĩko mĩciĩ-inĩ kana kwaga gũgĩtwara ceceni iria igũcabithio waya kũhũrwo faini ya ciringi 20,000 kana wohwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Matũra maingĩ bũrũri-inĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ gĩko kĩa mĩthemba ĩtiganĩte kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo gũtarĩ kĩharĩro handũ o hothe na gũthũkangia rĩera hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Ona gũtuĩka mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo na handũ harĩa gĩko gĩteagwo na gũcinĩrwo, ti gĩko kĩa mũthemba o wothe kĩhĩaga gĩgatuĩka mũhu na maita maingĩ kĩonekaga gĩtiganĩirio barabara-inĩ. Mbica ta ici cia gĩko kĩrĩ magigi ũgũtuĩka ũndũ wariganĩire kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩteaga gĩko o ũguo kuma mĩciĩ-inĩ, makambuni-inĩ na honge ciothe cia thirikari. Watho ũyũ wa gũte gĩko wathugundirwo nĩ mĩnĩstrĩ ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie na ũkĩhetũkio nĩ mbunge tarĩki 23 mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku na ũgĩkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. President wa gatatũ Uhuru Kenyatta nĩwe wekĩrire kĩrore na kũtua watho tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka mũhĩtũku. Ona gũtuĩka nĩ mũhetũkie, watho ũyũ ũbangĩirwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra thĩinĩ wa mĩeri 6 nginya mĩaka 2 nĩguo kũhe mweke wa gũcabithia mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo kũringana na watho ũyũ. Ũũ nĩ kuga watho ũyũ ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra wega 100% mweri-inĩ wa 7 mwaka tũrorete. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgũcabithio nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia matũũra hamwe na rũhonge rwa NEMA nĩ mĩtaratara ya gũthurania gĩko, mĩbango ya kũngania gĩko, ceceni cia kũharĩrĩria ũhũthĩri wa gĩko gũthondeka indo ingĩ, marangi marĩa marĩhũthĩkaga gũkũũrana mũthemba wa gĩko, mĩtaratara ya gũthondeka ngari cia gũkua gĩko hamwe na mĩtaratara ĩngĩ. Gĩko kĩrĩthuranagio na gwĩkĩrwo maratathi-inĩ, mĩhuko-inĩ na mĩkebe mwanya mwanya kũringana na mũthemba wa gĩko. Gĩko ũgwati, kĩrĩa gĩtarĩ na ũgwati, gĩko gĩa kũbutha, gĩa kwaga kũbutha, na gĩko kĩrĩa kĩngĩhũthĩrwo rĩngĩ gũthondeka indo ingĩ. Gĩko kĩrĩmenyekaga nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ kũringana na rangi wa iratathi, mũkebe kana mũhuko ũrĩa gĩkĩrĩtwo. Mwĩroreri kwaga gũthurania gĩko mũciĩ-inĩ waku ũgũkorwo ũkĩiga hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya ciringi 20,000 kana ũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Thutha wa gũthurania gĩko mũciĩ-inĩ, mwene gĩko arĩbataraga gũgĩtwara ceceni-inĩ ya arĩa mahetwo marũa ma gũgĩte na nĩ mahĩtia gũkua gĩko gĩtarĩ gĩthuranie kũringana na mũthemba. Arĩa mahetwo marũa marĩcokaga gũgĩtwara kũrĩa kũgathĩkĩtwo gũteo. Akui arĩa marĩagararaga watho wa ũkui marĩ hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya 50,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Thengia wa gĩko gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie kũrĩa ũikaraga ũrehagwo mũkana nĩ NEMA wa gũcokereria ũrĩa kwarĩ na ũhũrwo faini ya gatagatĩ wa 2 million na 4 million. Matanya ma watho ũyũ wa gũte gĩko nĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, kũnyihia ũthũkangia wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie, kũgacĩrithia ũngania wa gĩko, kũgarũrĩra mĩtugo ya gũte gĩko mĩciĩ-inĩ hamwe na gwĩkĩrĩra ũhũthĩri wa gĩko rĩngĩ gũthondeka indo itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ kuo kĩũria kĩa nũ wagĩrĩire kũrũgamĩrĩra thibitarĩ mũnene wa University ya Kenyatta gatagatĩ ka bodi ya thibitarĩ ĩyo na ũrũgamĩrĩri wa university nĩ kĩahũranĩtie honge cia thirikari iria ciagĩrĩire gũtuithania ndũgamano ĩno. Minista wa gĩthomo na mũnene wa watho mwena ũmwe makiuga thibitarĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa ceceni ya gĩthomo, no minista wa ũgima wa mwĩrĩ na mũrũnawe wa kĩgĩna makĩnyitĩrĩra atĩ yagĩrĩire kũramatwo nĩ bodi ĩrũgamĩtie. Ndũgamano ici ithararĩtie mĩhang'o ya gĩthomo kĩa ũrigitani thĩinĩ wa University ĩyo ya Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathomo ma ũrigitani matabanagĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũigithia rũhonge-inĩ rwa gĩthomo yugĩte no nginya wetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũtongoria nĩho cira wa ndũgamano ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa University ya Kenyatta ũtĩmĩire arutwo magĩtarĩria ũrĩa ũthimani wa icoka gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa ceceni yao ya gĩthomo na bodi ya ũramati wa thibitarĩ ĩno ũmaritũhĩirie mĩhang'o ya mathomo. 2500 medical students whose only mistake was to actually qualify to study for medicine at Kenyatta University. The hospital must go back to Kenyatta University so that the original idea of having a hospital managed, controlled by the university can be realized. They should have written a letter and attached an MOU, which we had done and signed between me and Professor Wainaina. Nĩ ndũgamano yahũranĩtie nginyagia honge cia thirikari, ministry ya gĩthomo na mũnene wa watho makĩhanda na cira wa ũrũgamĩrĩri wa university na kũnyitĩrĩra atĩ nĩguo wagĩrĩire kũramata thibitarĩ ĩno. Minista wa kĩgĩna na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũngĩ maugĩte atĩ watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 na notithi ya president ya mwaka wa 2019 ciaigire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ rungu rwa bodi ya Professor Olive Mugenda, no mũnene wa watho anyitĩrĩire atĩ notithi ya mwaka wa 2019 yagathĩkirwo mũgarũ na watho. I'm on the side of the University of Kenyatta, kind of stating the fact that the hospitals will be able to revert back to the university. The Executive Order number 1 of 2023 places the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital under the Ministry of Health. Most university hospitals and the university academic and university's academic aspect are managed separately, but are affiliated and work together in the areas of training and research. Gĩthagathago-inĩ gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wa University ya Kenyatta Professor Paul Wainaina augĩte atĩ rĩthugunda rĩrĩa rĩacũngĩrĩirie gwakwo gwa thibitarĩ ũyũ rĩarĩ kũhe arutwo ceceni njega na ĩ hakuhĩ ya gũthomera kothi itiganĩte cia ũrigitani, no macokire magĩakĩrwo rũgiri ũndũ matangĩingĩra na arutwo arĩa monagĩrwo mweke gũkũ no 100 acio angĩ magĩthiĩ gũthomera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu. Wainaina ongereire atĩ thengia ya university kũgathĩka macini cia goro cia kũhũthia mĩhang'o ya mathomo, arutwo matikoragwo makĩgunĩka tondũ na irathi imwe rĩu irahũthĩrwo maũndũ-inĩ mangĩ na ingĩ ituĩtwo obici, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ icera rĩa kamĩtĩ ĩno thibitarĩ-inĩ ũyũ. Labs that we were to use for, for example, the lab that was supposed to be for testing has been repurposed. It is now a mortuary. If today we said that this institution goes back to the university, why are you hurting? Why should you hurt? It's for public good. I mean, why should it be? I must hold on it. You are the vice chancellor, and when your term was coming to an end, very quickly, this dream was changed midway. Was it an avenue to create a job for you? Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiaga na mbere na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ici, thibitarĩ yathĩtwo ĩhingũrĩre arutwo a gĩthomo kĩa ũrigitani mĩrango yothe rĩrĩa marenda gũthoma gũtarĩ na mĩkana. Igũrũ rĩa ũguo, bodi yathĩtwo ndĩkanatabanie mĩcemanio ĩngĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩtakuruhanĩtie amemba a university arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ya gĩthomo, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathomo ma ũrigitani na mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya wathani wa university. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ riboti ĩyo na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Tũkwamba tũikĩrie o hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na mangĩ. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndundu ya athikabu a kanitha wa Gatoreki kuma ituri itiganĩte thĩinĩ wa thĩ magomanĩte mũciĩ-inĩ wa Vatican Roma kũheana mawoni ma etĩkia megemainie na ũkũria wa wĩtĩkia wa kanitha. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Synod kĩratongorio nĩ Baba Mũtheru Francis na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ ihiko, ũtongoria wa atumia kanitha-inĩ gatagatĩ ka mangĩ. Macĩ Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Kĩgomano gĩa Synod kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Vatican Roma kĩretete bamwe ndundu ya athikabu a kanitha Gatoreki thĩ yothe bado ya Roma. Athikabu aya makĩheana mawoni ma etĩkia megiĩ ũgacĩrithia wa wĩtĩkia wao na ũrũngĩrĩru wa mawatho na mĩtaratara ya kanitha. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria na mũthikabu mũnene wa diocese ya Mombatha Martin Kivuva nĩo mamũrĩtwo gũtwara mawoni ma etĩkia Gatoreki bũrũri-inĩ. Riboti-inĩ ya athikabu aya maugĩte mawoni marĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ etĩkia a Kenya nĩ atĩ ikĩro cia ibiko kanitha-inĩ nĩ ibũthĩrĩirio na gĩkĩro gatagatĩ-inĩ ka etĩkia a Kenya oro ũndũ ũmwe na wongerereku wa mũtugo wa mũthuri ũmwe kũbikia makĩria ma mũtumia ũmwe. Vamwe na ũguo maugĩte etĩkia marendekithia mĩtaratara ya kũbingũrĩrwo wa mũkĩri ĩnyibio ũgũkoragwo na ũtheri wa maruta ma kanitha na obo mabatĩrĩ makoragwo na ũbũthũ gũkinyĩrĩka rĩrĩa etĩkia maramabatara ũtungata-inĩ ta wa kĩbatithio, mobiki ona kana mathiko. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mararĩrĩrio synod-inĩ nĩ bata wa bamĩrĩ kanitha-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩretete kĩbĩngĩca kĩũria-inĩ gĩa kana batĩrĩ nĩ abatiĩ kũrathima ibiko cia andũ mabũrũ ũmwe kana ca. Kĩũria gĩa kana atumia nĩ mabatiĩ gũkunũrwo na mabeo mweke wa gũtongoria mitha no kĩrongoreirio oro ũndũ ũmwe na ikĩro cia wĩtĩkia wa mũndũ kĩũmbe. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mũtheru Francis kanitha-inĩ wa St Francis Mwiki, Muthikabu munene diocese ya Nairobi Philip Anyolo ugite maundu maria mekwarĩrĩrio sinodi-inĩ nĩ ma kĩguni kũrĩ kanitha ĩndĩ gũtirĩ bĩndĩ kanitha ũngĩtĩkĩra kũthiĩ mũgarũ na mawatho mayo. The position of the church and which the Pope holds is that there's nothing like that in humanity, that a man can marry a man to bear children, it is not there. But a woman can marry a woman to bear children, it's not there. And that a man can change his sex to be a woman, it is not there. So we cannot discuss about such like things. And, you know, humanity can go up to a certain way of, because of scientific growth and such like. Agĩtetera mĩrũgamo na mathomo ma kanitha gatoreki baba mutheru marũa-inĩ make augĩte o mũndũ nĩ arĩ na kĩboto gĩa kwamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ĩndĩ nĩ wĩmbia maitho-inĩ ma Ngai kuona andũ mabũra ũmwe makĩbikania. Del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. Kigomano gĩa Synod Roma kĩrarĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 10 kanitha ĩkĩbarire gũtabania synod ya mũthia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩna mwaka twerekeire wa 2024. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩtwacokereria tũgũtwara iharo-inĩ rĩu. Timu ya airitu ya bengi ya KCB nĩo ahotani a mwaka ũyũ ligi-inĩ ya mũbira wa volleyball thutha wao kũhota ahotani mwaka mũthiru KPC na seti 3-1 hwaĩ-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. KCB arĩa manjĩrĩirie na kũhotwo seti ya mbere macokereirie mũthako-inĩ na kwandĩkithia ũhotani ũyũ thutha wa gũkorwo heho-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Kenya Prisons nao nĩo matirihĩte ngucanio ici marĩ a gatatũ na pointi 4 na timu ya DCI marĩ na a mũthia kuona matinahota ngucanio oro na imwe. They fought it all and we managed to get this win. And I also say that I'm happy that I can say I'm thankful to the KCB management for being patient with us, because 3 years down the line we could not win, but now we have won in the 4th year. So they have been patient with us and they are given this platform to bring this trophy back home. KCB has waited for so long, so we came all of us with one target to win the championship. So I kept promising my girls and telling them that our target is still there, we are still on course, we should not give up at any point, no matter the situation, whether the opponents are ahead of us, we should not give up. Nilipata wengine wenzangu hapo wenye walitoka last year shule, but nimekuja suddenly nimejoin nikakuwa first team KCB na feel tupo. Mwiroreri kuma kũu iharo-inĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ mangĩ maingĩ nĩwona ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gathani wa Njihia. Thaa 3 arĩ hamwe na marĩa tũgũkorwo namo nĩ tabarĩra ya Ndurumeni. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya tũrĩ na mũteti Thuo Mathenge. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Nancy Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie thaa 3.